Kwa ihinda iraya mabũrũri ma Qatar, Saudi Arabia, Jordan o ũndũ ũmwe na Dubai makoretwo marĩ mũthirito wa hakuhĩ wa bũrũri wa Kenya kuona magetha maingĩ ma arĩmi makoretwo mehocetie thĩinĩ wa thoko ĩno. Nĩ tũĩ wega atĩ kahũa arĩa makorwo makĩendia mendagia hihi na ngũnia kana makendia no profit yao nĩ makorwo makiuga ndĩkoragwo njega ũguo. Na gĩtũmi nĩ tondũ ũrĩa makoragwo magipack irio icio itigucagĩrĩria mũingĩ. Koguo aya nĩ mokĩte nĩgetha mahote gũteithĩrĩria nĩgetha mahote gũthomithia arĩmi. Muoroto-inĩ wa kũrĩmĩra thiritu ĩno na gũkindĩra mĩthingi ya kĩwonjoria, rĩu bũrũri wa Kenya nĩ ũgĩte na kĩgomano kĩa hamwe na mabũrũri maya nĩguo kuona ũrĩa arĩmi a gũkũ bũrũri-inĩ mangĩhota kũgunĩka makĩria. Na handũ ha kũrehe macini matwenderie rĩ, tũramera atĩrĩrĩ, mũke mwethe mũndũ gũkũ, mũndũ either wĩna mũgũnda wake kana mũndũ ũkũhota gũpartner nao nĩgetha nao marehe macini na marehe ujuzi wao nĩgetha manyitanĩre mahote kũruta wĩra ũcio me hamwe. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa rũhonge rwa kũramata thũgũrĩ na iganda nĩruo KNCCI gũkũ Nairobi, Richard Gatia, ningĩ nĩ mararongoreria ahũri biacara kuma mabũrũri-inĩ macio gũkorwo makĩigithia sekta-inĩ ingĩ ta ũgathĩki wa iganda cia cuma o ũndũ ũmwe na kambuni cia mĩako. Na nĩ wega mũmenye atĩ UAE to Dubai, UAE nĩ makoragwo na mabũrũri mangĩ ta Sharjah, nĩ makoragwo na mabũrũri ũngĩ ta Abu Dhabi, angĩ metagwo Alpha Team, nĩ aingĩ, the 7 states. Foreign investors can give you more than capital. Capital is one thing, but they give you also, technology. They also give you access to markets. Ũngĩ wa maũndũ marĩa Kenya ĩramũrĩka gũkinyanĩria nĩ hamwe na gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mahota kuongerera magetha mao umithio na nĩguo kũhota kũgucĩrĩria agũri aingĩ arĩa mekũmagũrĩra magetha macio na mathogora ma igũrũ. And so there is opportunity to generate at least about 100 markets because according to the Nairobi plan, we need a market for every about 25 to 30,000 people. Kenya ĩkoretwo ĩkĩgiginyana na nĩguo kuona ningĩ ũrĩa ĩngĩhota kwĩgwatĩra maguta matarĩ matherie na thogora wa thĩ kuma gĩtaro-inĩ gĩkĩ hamwe na kũgũithia ngarama ya thumu wa bataraitha gũkũ ningĩ ĩgĩcaranagia na mweke wa thoko ya nyama bũrũri-inĩ wa Qatar. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, Wonjoria.